geto partners kupea maisha London. Agicoka na muciĩ thutha wa thabarĩ ya kiumia kĩmwe mwena wa Dubai, mũtongoria wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga akorete bũrũri ũrikĩtio rĩera-inĩ rĩa macakaya nĩ ikuũ cicũngĩrĩirio nĩ gĩthomo kĩogomu kĩa ndini, no thuthuria arauga ũgũithĩranio wona watabanio nĩ honge cia gũkũ bũrũri-inĩ cinyitanĩire na cia mabũrũri mangĩ. Tunataka kuona hiyo uchunguzi ikifanywa, hata walete watu kutoka nje waangalie hii mambo sawa sawa, ili kusiwe na marudio tena. Sawa sawa. Sisi hatutaki cover up. Sisi tunataka uwazi. Kama sio media, Wakenya hawangejua iko mambo Shakahola. Kwa hivyo waruhusu vyombo vya habari kuwa pale wafichue mambo yote. Thutha wa mĩario ya ũiguano kũrũgama, Azimio ĩgĩtetia ũmemba wa mũmbunge Eden Keynan kamĩtĩ-inĩ ya mũbango ũyũ tondũ nĩ wa Jubilee, kĩama kĩrĩa kĩrĩ ngwatanĩro-inĩ ĩno no amũrĩtwo nĩ Kenya Kwanza. Odinga anyitĩrĩire atĩ tondũ thirikari ĩhana ta ĩtarĩ na ngoro theru, mũbango-inĩ ũyũ matirĩ na wĩki tiga gũcoka mĩrũrũngano-inĩ. Jumanne, Tuesday, tarehe 2 mwezi wa 5 tunarudi uwanjani. Odinga no ongereire atĩ mũng'ethanĩro nĩ ũreganĩte na mũbango wa thirikari wa gũtinia gĩcunjĩ gĩa 3% kĩa mĩcara ya aruti a wĩra thirikari itemi-inĩ rĩa kũmathondekera mũthithũ wa kũgũra nyũmba cia thogora wa thĩ. Ngwatanĩro ĩno ĩkĩnyitĩrĩra atĩ gũkũ no kuongerera Akenya thogora wa mũtũrĩre. Hiyo ni ushuru ambayo nataka kuongeza kwa mshahara ya wafanyikazi. Mnakubali? Mnakubali? Mnakataa? Wako na pesa, walipe deni, washukishe gharama ya maisha, na watuambie ile pesa ilikuwa kwa budget ya food subsidies, ya kushukisha bei ya unga, watuambie ni nani ameweka mfuko. Kwanza ilikuwa ati akiweka Biblia chini bei ya unga itashuka. Baada hiyo ikakuwa tumpatie siku 100. Ikaenda ikakuwa miezi 3. Gachagua akaitisha miezi 6. Juzi mwingine hata bila aibu anaitwa Mudavadi ati anasema tuwapatie miaka 2. Wewe ukiangalia hiyo mwili ya Mudavadi anaweza kaa miaka 2 bila kula. Lakini anataka nyinyi ati mungoje unga miaka 2. Weekend ĩno ngwatanĩro ya Azimio ĩbangĩte mĩrurumo ĩtiganĩte ya mĩcemanio ya kũgwatia ũrugarĩ arũmĩrĩri ayo mbere ya mũthenya wa kerĩ kiumia gĩũkĩte, ũrĩa ĩnyitĩrĩire atĩ mũbango wa gũthararia mĩhang'o mĩciĩ-inĩ mĩnene ndũgũthingithio nĩ mahahũra o mothe ma thirikari. Wewe ni askari. Usikubali kutumia vibaya na wanasiasa. Wacha siasa kwa wanasiasa. Wewe kazi yako ni kulinda wananchi, maisha yao na mali yao. Hiyo ndio kazi ya polisi. Msara yako ni usuri yangu. Ngĩribotera Inooro TV kuma kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji, Kibra, kaunti-inĩ ya Nairobi. Njĩtagwo Waweru wa Nyambura.